Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre urenda liona bei ya thina ya mwanya ya shilingi 299 tu na kwina malipo ya pole pole kwa bukugete hora 0729 121212. Oreginto shokereria tugithie na mbere ni ati arata President Mwai Kibaki maugite Kibaki ndafashagia wira-ini wake ona riria ari mwanake. Akiririkana riria Kibaki athomithagia University wa Makerere mwaka-ini wa 1958 Farothi Solomon Karanja augite ucamba kiona uge wa Kibaki withe-ini wake ni mamwe ma maria monanagia ni agatuika mundu wa bata bururi-ini. Njenga wa Buini wahariirie riboti ya uria arata a Kibaki maramuririkanite na kumukungwira. Ambassador Solomon Karanja ni umwe wa arata mutigaire President Mwai Kibaki aria mahetwo mweke wa kwaria handu-ini harata a hakuhi. Now, if you are lucky enough to be close to Mwai, when he had that little Volkswagen, and he was the resident tutor for Livingston Hall, you could get a ride. Thank you. Karibu mzee. Kuringana na Ambassador Francis Muthaura ukiwa arata hakuhi ya Kibaki augetereria arugamirire ruhonge rwa rutia wira a thirikari nake Kibaki ari president miturire ya rutia wira a thirikari yamberirie gucokia riri rungu rwa utongoria wa Kibaki. He empowered all of us in the public service. He empowered the private sector. He empowered our military. He empowered our judicial service. Actually, there is nobody in the public service who cannot say he learned and got a lot of inspiration from our departed president. Akiongerera ati kiu no kio kiari kiambiriria kia gukura kutonga wa bururi makiria hoka ni ukuria wa iganda na farafara. When he came to power, our GDP was about 14 billion US dollars. When he retired from the leadership, it was around 60 billion US dollars. You know, 14 is from independence, or from the time the country was really started collecting statistics, 14. But only within 10 years, the jump was from 14 to 60. His successor, His Excellency Uhuru Kenyatta, has pushed it, operating on the foundation established by the father of modern Kenya. Maugete ndugu ya arata othe a Kibaki kuma matuko ma tene ndere yatoeka amu family na arata ni mamwe ma mari aratiite o ginyagia matuko make ma muthia. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Jenga Wabui. Mwere wa President Mwai Kibaki woire mathama na thabari-ini ya muthia kuma Nairobi gutwarwo Othaya igongona-ini ria Mathiko gwake mucii. Ni thabari iria a Kenya meyumiririe na njira nene kunania gitio kiao kuri President ucio wa gatatu wa bururi itura-ini ria Karatina muingi ukiyumuria na itamba ya njeru kugira mwiri wake uhoro. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Tauria mutaratara wa thabari ya muthia ya mwiri wa President Mwai Kibaki urabangitwo kuma o mathaa-ini ma thinacara. Maabitha a mbiraru hamwe na andu a family ya Kibaki marokire nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Ali guku Nairobi kuruta mwiri ucio kuo riri aririta ria muthia thutha wa mihang'o kihiri ya
ya Akenya na atongoria kuonania gĩtĩo kĩao gũkũ Nairobi, gĩikaro kĩnene gĩa thirikari ĩrĩa atungatire kwa ihinda rĩa mĩaka 10 arĩ president wa bũrũri. Mutaratara ũrathĩrĩire atĩ thabarĩ ya kuma Lii yanjĩrĩrie thaa 1 rũcinĩ na thaa 1 itigĩtie ndagĩka 2. Thabarĩ ĩyo yanjĩrĩria 1 kwa 1 wathiĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa Agwins Kothek, barabara-inĩ ya Valley, Kenyatta Avenue, Uhuru Highway, werekera Museum, barabara-inĩ ya Wangari Maathai, na mũico kũingĩra barabara-inĩ ĩmwe ya iria Kibaki egũtũra aririkanagwo nacio, barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Thika. Kũrĩa guothe mwĩrĩ ũcio wagerio, Akenya mekũrũgamaga ndaraca-inĩ ta cia Allsops, Garden City, Roysambu na ingĩ, mũingĩ ũkĩyumĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara Gĩthũrai kũheana gĩtĩo kĩao kĩa mũthia. Thabarĩ ĩno ĩgĩthiĩ kahora kumana na ũingĩ wa mũingĩ ũrĩa ũkwĩyumĩrĩte kũheana itĩo ciao Ruiru, ndaraca-inĩ cia Juja na Wĩteithie. Mũingĩ ũkĩyumĩria na njĩra nene taũni-inĩ ya Keno, kaunti-inĩ ya Murang'a, na kuma hau thabarĩ ĩyo ĩgathiĩ kahora kuona barabara ĩyo ya kuma Keno gũthiĩ Marua nĩ ĩrakwo nĩ thirikari. Akenya makĩyumĩria harĩa mahota ta makutano na Sagana kugĩra ũhoro President Kibaki. Mwĩrĩ ũgĩkinya Karatina, aikari a Mathira kaunti-inĩ ĩyo ya Nyeri meyumĩria na njĩra nene manyitĩte itambaya njerũ kũheana gĩtĩo, gũcakaya mwana wa kaunti ĩyo ya Nyeri na kũraha wĩra wake wĩkũranĩire makĩria arĩ president. Thabarĩ ĩyo ĩrĩa yoire mathaa 4 kuma makũra nyũmba-inĩ ya Lii ĩgĩtirihĩrwo Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa aikari a gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge kĩrĩa President Kibaki arũgamĩrĩire bunge-inĩ arĩ mũmbunge kwa ihinda rĩa mĩaka 39 makĩmũtĩithia gĩkĩro-inĩ gĩa kĩbũrũri, nake akĩmatĩithia na njĩra ya kũmarutĩra wĩra wĩkũranĩire ũrĩa megũtũra mamũririkanaga naguo mamũkĩra mwĩrĩ wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kĩrĩndĩ kĩnene kiuma Uthaya kĩharo-inĩ kĩa thukuru wa Approved kũnyitanĩra na igongona rĩa mathiko ma Mwai Kibaki na kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Martin Munene nĩ aratarĩria igongona rĩrĩ maitho-inĩ ma mũingĩ ũrĩa wambĩrĩirie kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ thinacara cia kĩroko. Thinacara cia rũcinĩ nĩrĩo Akenya kuma mĩena ngũrani mambirie kũingĩra kĩharo nĩguo kuona, kũigua, gwĩkĩra ũira na kũnyitanĩra na Akenya angĩ igongona-inĩ rĩa kumagaria mũtongoria ũrĩa ũratungatĩire bũrũri makĩria ma mĩaka 50. Kuma o kĩroko, maũndũ ma mbere maiguo mũhari wa mbere, ũgitĩri ũkĩgacĩrithio na ikĩro cia igũrũ na njĩra ya gũtigĩrĩra mũndũ wothe ũrakinya nĩ athũrimwo wega nĩ maabitha a ũgitĩri na arĩa mauma na indo itagĩrĩire kũingĩra ta ibiriti macitiga nja. Ũkũingĩraga haha na maabitha kĩhĩri magagũthũrima rĩngĩ ũmwe thutha wa ũngĩ ũtanaingĩra kĩharo-inĩ. Ũtanaingĩra nĩ tũkwaragwo raini harĩa tũgĩũka tũkĩkagwo kĩndũ gĩtagwo check up, na kĩrĩa wakorwo nakĩo ta thigara ũguo kana kĩndũ gĩtagĩrĩire kũingĩra mũndũ agũtigaga harĩa nja. Twacoka twaingĩra harĩa thigari ciuma very tight gwĩka kĩndũ gĩtagwo check up, kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo gĩtarĩ kĩega gĩgatigwo. No thĩinĩ maũndũ mauma mũgarũ, ũgacemania na maabitha aya a rũhonge rwa andũ ethĩ arĩa makũgagũraga mũingĩ na o mũndũ akaneo ibuku rĩandĩke rũgano rwa President Mwai wa Kibaki. Nĩ njega gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra na kĩndũ kĩngĩ kama ũndũ ngero. Arabu ona twaingĩra nĩ twĩkirwo wega tondũ nĩ tũgagũrirwo, twaheirwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na tũmaĩ, ũguo twatinda twĩstarehe mũno tondũ tũgwĩciragia ona tũgũka kũhũtĩra gũkũ no tũtinakorwo tũkĩhũta tondũ nĩ tũkana kĩndũ gĩa kũrĩa. Kuma hau ũgathiĩ hema-inĩ ĩmwe ya igĩrĩ iria iraharĩrĩirio kũiganĩra andũ 15,000 arĩa marabangĩtwo gwĩkinyia ona gũtuĩka andũ nĩ maingĩhire na gũkĩra mũigana ũcio. Na nĩguo kũhe mũingĩ mweke wa kwĩyonera na maitho thabarĩ ya ũtongoria ũcio nĩ kuma na mbica ici
iria ikumateithagiriria gwikira oira rugano rugemu rwa Moi wa Kibaki aingĩ magikenerera muturire na wira wake. Ni bica thaka muno na muno iria athiaga function cia mabũrũri manja na agatuĩka mundu wa kunyitwo geni na njĩra ya magegania na imwe iria onekaga agithoma ni ciratu encourage muno gukinya gikiro kiu kingi thiini wa mathomo maitu mamiega tondu gutiri na maundu maingi andu othe ni mahoreretio wega. Bica ici ni cia kiririkano kia maria President Moi wa Kibaki ekire na makirima aria megwikinyitie guko magia mweke wa kumona na guthoma na oho onao gukorwo makioya bica cia kiririkano kia mathiko make. Handu-ini ha Inooro TV ndikiharo-ini kia approved Othaya county ya Nyeri, jetagwo Martin Munene. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega, jitogwo Paul Waiganjo. Guku ne Juja Farm athi kana Ruiru East kuria Brico Homes Limited tukureheire project njaro muno etagwo Blue Sky Phase 12 brought ishire na ready title date. Thogora ne ngiri 485 na deposit ne ngiri 100 balance ulihe na mieri 6 na wariha 50% no wajia gwaka tondu mae na thitima mathukuru thibitari ire o mugunda-ini ona cio varavara no rami irathi na mbere gwikirwo. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex Roysambu second floor kada utuhurire thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment.
nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhumba thũmbĩ nyũmba cia ũmemerekia iria itongoretie gũkũ Kenya thĩinĩ wa Communications Authority Kuza Broadcasting Awards. Gatũrũ nĩ mweri wa gatano mwaka ũyũ. Thimu ya mwaka ũyũ nĩ Raising the Standard of Excellence in Broadcasting. Royal Media Services nĩ ĩrakũria na gĩtĩo we mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ wĩkĩrie kura ceceni ĩrĩa gũkenagia ya Royal Media. Hĩndĩ ĩno Kuza Awards irathiĩ na mbere thĩinĩ wa People's Choice Awards category. Andĩka SMS kiugo Kuza ũtũme kũrĩ 15601 na uthure ceceni ya radio ĩrĩa gũkenagia mũno, ceceni ya TV ĩtarĩhagĩrwo ĩrĩa gũkenagia, ceceni ya radio ya kũu kwanyu ĩrĩa gũkenagia kaunti-inĩ yanyu. Cagũra ceceni ĩyo ĩgũkenagia na ũtũme. Ũikia waku rokarĩka mweri 8 wa gatano mwaka ũyũ. Royal Media Services nĩ tũragũcokeria ngatho. Wanyere nda mugeithia muno njitagwo Dr. Thuo Mathenge kana mundu wa nguku ndugamite giti kia governor thiini wa Nyeri County na kiama gia TND the New Democracy. Gicunji kia 60 ni arimi a kahua thiini wa Nyeri na ndagitari Thuo wa Mathenge ni murimi njoru wa kahua na kahua gake endagia kilo ciringi 2000 agapakite nehitite andu a Nyeri to muthurari governor. O murimi gikinya kahua gake factory ririhe gukuma ciringi 500 kilo. Utongoyo utamburukia kuri macani, avocado, itunguru, waru, makadamia iria gatagati ka urimi ungi. Angikorwo urimi ni thahaburi, ndagitari Thuo wa Mathenge niwe ukumenyerera murimi. Haya, fuateni mimi tuende. Unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sera. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Muiretu endagio ta nyina kiagararu nigithia agitambite nginya ruciaro rwa gatatu. Handa wikira sukari thini wa salad we muretha itunda rĩa na sukari agatukania hamwe. I had no room for growth and I wanted so much to branch out. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Orege nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ amwe a Kenya kuma icigo itiganĩte cia bũrũri arĩa matanagĩa na mweke wa gũthiĩ ũthaya mathiko-inĩ ma Mwai Kibaki marũmĩrĩire igongona rĩrĩ kũgerera ceceni ya Inooro TV na nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Aingĩ marauga ngumo ya Kibaki gũtũra ĩtambagio kuma njiarwa imwe nginya njiarwa ingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akinyanĩirie ma gũteithia mũingĩ. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Naikuru, aikari magomanĩte mĩkawa-inĩ o hamwe na biacara-inĩ itiganĩte iria irĩ na TV nĩguo gũtigĩra nĩ mararũmĩrĩra igongona rĩa mathiko ma president wa gatatũ wa bũrũri ũrĩa magathĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũthondeka mũthingi wa bũrũri na oho makagathĩrĩria mĩtaratara ya mbirarũ ĩrĩa yonanĩtie gĩtĩo kũrĩ imwe ya njamba cia bũrũri. Mathiko ma the president of the Republic of Kenya na maima maigũrũ mũno
tondu ona nĩ magucĩrĩirie andũ aingĩ na ona tũtikariganĩrwo nĩ mũthuri ũcio nĩ ũndũ wa barabara ĩrĩa ya kuma Thĩka na mawĩra marĩa augire nĩ egwetha ta wĩra 500,000 ona nĩ zaidi. Ithuĩ sekta ya nduthi nĩ tũrakena mũno tondu arĩa tũkinyĩte kana wĩra ũrĩa tũrutaga wĩra ũngĩ, tũrutaga wĩra ũyũ wa nduthi na we nĩwe wareire sekta ĩno ya nduthi. Kwa hivyo kũringana na Mathiko nĩ tũgũtũra tũririkanaga mũtongoria ũyũ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa arutĩire bũrũri ũyũ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nakuo aikari matinatigwo thutha mĩhang'o-inĩ ya gũcaka gĩkuũ gĩa Kibaki kũrĩa matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa marerahĩra kumana na ũtongoria wake, ũndũ ũrĩa maugĩte ũgũtũria ngumo yake ĩtambĩte. Ona rĩo mũthĩ ngũbuataga ndĩ mũciĩ natinda ngĩrorera Inooro hau Kibaki akĩingĩra president aingĩra bũrũri warĩ mũru, warĩ mũthũkanu mũno na nĩ okire agĩtũthondekera uchumi na nĩ ũndũ tũtũire twenjoete. Hau hangĩ nĩ gatiba karĩa karatwatha thaa ici nĩ watũreheire ko na nĩ tũkenaga tondũ nĩ gatũmire maũndũ magĩre. Wathani wake nĩ mwega mũno, gũtĩ wathani ũngĩ tuonete mwega gũkĩra ũcio tũrahetwo nĩ mũthuri ti president witũ Mwai Kibaki. Ndingiuga andũ mangĩ marore ikinya rĩake o ũguo ararĩ mbere, o ũguo aratũrĩte atwathĩte, tuendelee ithe kwatho ota wathani ta ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũrakaya mũno economy, wathi supermarket indo ci igũrũ mũno, kila kitu kimepanda mpaka sweet imepanda. Koguo ũrĩa ũgũtuĩka president wa Kenya nĩ ihoya rĩakwa atĩ nĩ ekũrora economy nake tũgatũra tũmũkũngũagĩra ta Kibaki. Kaunti-inĩ ya Kisii nakuo aikari amwe makũrũmagĩrĩra igongona rĩrĩ mĩkawa-inĩ makiuga no mwaka mangĩroreire igongona rĩrĩ nĩguo kugĩra ũhoro president ũrĩa wateithĩrĩirie gũkũria kaunti ĩyo na njĩra nene. Kama ningekuwa na uwezo ningefika Utaya na huyu mzee Kibaki namkumbuka kwa mambo mbili hapa Kisii. Kitu ya kwanza alipromote hospitali yetu kwa hospitali ya maana hapa Kisii. Secondly, namkumbuka kwa kutengeneza barabara yetu kutoka Kisii kwenda Chemosot Road. Huyu mzee alikuwa mzee wa maana. Isaope left president, naomba Mungu amweke mahali pema peponi. Nakuo kaunti-inĩ ya Garissa aikari nĩ maheirwo kanya ga kũrũmĩrĩra igongona rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo kũmagathĩkĩra TV nene gatagatĩ ga taũni ya Garissa kũrĩa aikari mahotire kwĩrorera igongona rĩrĩ marĩ mũkĩra-inĩ wa barabara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na hau niho tũgũtihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩa no ũtukũ mwega wĩna thayũ wa Mwathani na ũgĩe na wikendi njega. Nĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ, mũtũari witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia. Kimenyithia gĩa kĩririkano nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa wahurũkirio nĩ Mwathani Joseph Kagiri Macharia. Nĩũririkanĩtwo nĩ mũtumia waku Hana Njeri Kagiri, ciana ciaku nĩcio Rea Wanjikũ, Sara Maina, Macharia Kagiri, Helen Ndisho, Beth Wanjirũ, Joyce Nyambura, Grace Kĩbai, Rosemary Wacera, George Thuku na Rachel Wanyaga. Oho nĩũririkanĩtwo nĩ Francis Kĩmani ũrĩa mwaciaranĩirwo, athoni aku, Toguka, Tũcũkũrũ, arĩ othe mwĩtainwo nao na arata othe a bamĩrĩ yaku. Ũtugi waku, wendo na mataro mega marĩa watũtaraga matikariganĩra tene na tene. Ngai akũige wega kũu ime-inĩ rĩa matu-inĩ. Thiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro Joseph Kagiri Macharia nginya tũkonana rĩngĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sofia
Komeyan Saidimu ni mwari wa mutiri Simon Siango Pasha na mwodo ni Sara Kimanyisho Pasha. Ashiraniro na Lucy, Esther, Emery, Eunice, Elizabeth, Jane Natiri Moses, Lois, Ishmael, Rhoda, Stephen, Shadrach na Richard. Ni mutumi wa mutiri Noah Nankei Saidimu. Ni nyina wa Jeremiah, Gibson, Ruth, Joyce, Peter, William, Benjamin Natiri Gideon na Priscilla. Ni moiru wa Agnes Tia Peter Saidimu. Family na ratamarashamania muthenya Kajiado en Kaluni Village kuhoya na kufaga mathiko. Mwiru karutwo Shalom Hospital Mochari Kitengera muthenya wa keri mweri 3 mweri wa gatano thaa 3 rucini. Mahoya na mathiko marumirira mucii kwa Morio en Kaluni Village. Kamathayo Sofia Komeyan Saidimu. Ndimo komenyithio giko kia Dominic Ifufa Juguna kiria kionekanire mweri 24 mweri wa kana. Morio atire Rafael Juguna na Magdalene Wajiro ni muthuru wa Luso wa Irimu Ifufa. Ni ithe wa Rafael Juguna, Michael Bogo na Rona Wajiro wa Makau. Ni shishirawe wa Lois Bogo na Rafael Makau. Asiraniro na Libereta Jerry Kamaro, Veronica Waithira Mugai, Mathias